Gavana wa Kiambu nĩ atongoretie obithaa angĩ a kaunti ĩno, ambunge na atongoria angĩ gũcakaya gĩkuũ kĩa ũrĩa ũrarĩ MCA wa Mũgũga Eliud Ngũgĩ Ngigĩ. Mwaria thutha wa mwaria makĩhinyĩrĩria mũingĩ kwĩmenyerera matigatambie kana gũtambĩrio mũrimũ wa COVID-19. Na wagĩa na opportunity ya gũthecwo cindano, ũtige gũthikĩrĩria maũndũ maya marakorwo me social media-inĩ ma maheni. Ambunge Moses Kuria, Kimani wa Ichung'wa na James Gĩthua wa Macukuru makiuga no manyite itemi rĩao mangĩingĩrio mĩbango-inĩ ya kamĩtĩ ya kaunti ya kũhũrana na mũrimũ wa COVID-19. Rais wetu alitangaza kuna intergovernmental committee katika county ambao ni ya gavana na county commissioner. Sasa hii sio tu mambo ya matibabu ama hospitali ama dawa, pia ni kuhubiria watu mambo ya ugonjwa. Na kihinda giki ni murona uria ukite na bunjo nyingi, koguo no wega kwimenyerera na tuikare tukirumagirira maundu maria turerwo ona ma gwikira mask. Tunajua tumempoteza kiongozi, tunajua tumempoteza shujaa. Kwangu alikuwa ni rafiki tena wa karibu ambaye tulipendana sana. Kazi tulifanya pamoja huku Mugoga. Gavana James Nyoro nĩ aiyũkĩtie rĩendekithia rĩrĩ na kwĩranĩra atĩ nĩ egwĩtana mũcemanio wa atongoria nĩguo othe marũe mbara ĩno me kĩndũ kĩmwe. Irrespective of our political persuasion, nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩka maũndũ mamwe, tondũ andũ arĩa tũratongoria nĩ amwe, ona tũngĩkorwo tũraria lugha tofauti. So I take it upon myself and I'm going to convene a Zoom with all members of the assembly, including the senator, the women rep, nigetha twĩcirie. First phase nĩ yambire ĩgĩtũhũra mũno. Thithia akuire akĩrigitwo thibitarĩ-inĩ wa KU thutha wa kũnyitwo nĩ mũrimũ wa COVID-19, gũkũ agĩcakaywo nĩ aruna ake na andũ a nyũmba yake. Twĩtĩkĩre kũiguithania atĩ ũhoro wa corona rĩu mũkue na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Njĩra ĩrĩa yagĩrĩire nĩ twĩmenyerere, twĩke maũndũ marĩa magĩrĩire, na mũhakikice atĩ ũndũ ũrĩa wothe ũngĩkorwo ũgĩka wa gũtũma atĩ corona ĩyo no ĩkinyĩre mũndũ ũrĩa ũngĩ, tũtigane na maũndũ mau. Mawatho na mĩtaratara yothe ĩrĩa ĩigĩtwo nĩ thirikari nĩ marũmĩrĩirwo na kinyi. Handũ-inĩ ha Inoro TV kuma Ruku Kabete, kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.